Wa kĩrathimo gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩcira nĩ ciĩgiĩ njũkĩ mũhũngairwa thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ twaingĩra thĩinĩ warĩo. Twĩna Faris Jane ũrĩa tũgũkorwo tũgĩtirithania nake nginya rĩrĩa irĩkĩgera thaa 1 cia rũcinĩ. Ũguo harĩa hothe ũkĩrĩ, o tũkĩrĩrĩa atĩ nĩ twĩthagathagĩte wega gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakũmenyithia marĩa mothe marathiĩ na mbere na kwĩgariũra, marĩa ma bata mũno makĩria marĩ kuo na matanyĩtwo gũgĩũka. Na atarĩ kũrĩa marĩ, gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ, nĩ tondũ itarĩ tarĩ ndundu rĩgĩkĩhũragwo na njũgũma ĩmwe. Na ngwĩraga the family ya mũndũ ũmwe ĩgĩthiagĩrwo gũtuka. Faris Jane. Yes. Karibu sana. Asante sana, Maina. Ndacokia ngatho mũno. Ndaigua mwangenia, mwangenia sana. Aha. Tagwo noni. No ũmenye gũkũ Kiambu nĩ tũkĩrĩ nginya aini angĩ, tũkĩrĩ na mũndũ wĩtagwo Sam wa Kĩambo. Andũ nĩ aingĩ we. Ah, ona ũyũ rĩrĩ, ona ũyũ wa gwĩtwo atĩrĩrĩ, ũyũ CDM. Ah, bas. Ithe ti wa harĩ mũndũ. Ĩni. Ah, ĩ, Na nĩ harĩ na kanda ĩngĩ inaga ĩtagwo atĩrĩrĩ, Nyoko ya Njeri. Oh. Ĩni. Ah, mwakinji. Andũ nĩ aingĩ, andũ nĩ aingĩ, andũ nĩ aingĩ arĩa maraina Kĩambu. Nĩ tũrĩ celebrate mũthenya ũmwe. Sure. Koguo niĩ ngagĩcokia ngatho, Maina, nĩ ũndũ wa gũgĩcokerio mĩhũmũ nĩ Ngai, tũgakorwo tuonete mũthenya ũngĩ. Na ngacokeria mwĩroreri witũ ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩra tene anyitanĩre na ithuĩ. Na ngagĩcokeria management yothe ya Kameme TV ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩta gũkũ tũkĩarie cia bũrũri. Tũrore ũrĩa bũrũri ũregariũra. Ĩni, mũigue perspective ya mbeũ njĩthĩ nayo ũrĩa ĩhana. Na ndĩrona mũrata wakwa wĩtagwo Kĩnũthia wa Ndeiya arũgamĩte kũrĩa ũguo. Ndeiya ĩ, ndĩrona nga nĩ andũ arĩa mageragia, wacha nimpigie uone. Koguo ndĩkĩmũgeithie, nĩ njũĩ arĩ mĩtambo-inĩ. Yes. Sure, nĩ wega mũno. Nĩ mũkĩri tene. Nĩ mũkĩri tene, nĩ mũkĩri tene. Nĩ wega. Nĩ njamba njega. Sure. Na ithuĩ tũtirĩ na ũru, tũrĩ o gũkũ no tũratwarithia na mbere waki wa bũrũri. Wakĩona maũndũ ũrĩa mathire mathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Maũndũ no maregariũra, Maina, na nĩ ũkũririkana ndakwĩrire it's a matter of time. Rĩu ithuĩ twagĩrĩire kwĩyũria ithuĩ tũgakorwo ha. Na ndaiguĩte wanjĩra atĩ, wanjĩrĩte atĩ na Gĩthũngũ atĩ it is wanjĩrĩte atĩ Ndakwĩrĩte atĩrĩrĩ, Maina, the perspective to make social evil the ultimate evil, social uproar the ultimate evil, and social calmness the ultimate good makes nations to submit to tyrannical rule without reasoning without reasoning and questioning. Rĩu na Gĩthũngũ kiuga, na Gĩkũyũ nĩ kuga? Kũu nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, Maina, nona rĩrĩa kũhorerete ũguo rĩ, tũtirĩ na mbara na mũndũ, no maũndũ marĩa matarathiĩ wega thĩinĩ wa society rĩ, no nginya tũkanĩrĩra. But some people nĩ mamĩkĩte atĩ sure atĩ wanĩrĩra we ũgabrand we wĩ mũndũ mũru, we wĩ mũndũ mũru, we wĩ mũndũ wa ngũĩ. Ũyũ nĩ mwazimio. Ũyũ nĩ mũndũ wa ngũĩ. Nona rĩu we ũka dismiss o design ĩrĩkũ? Ĩyo. Na ũndũ ũrĩa ũkwaragia rĩ, nĩ ũndũ wa ma, tondũ kũrĩa ũkiumire rĩ, na nĩ ũrakĩigua andũ nĩ mararĩire na kũu rĩ, wauga ũguo, Maina, nĩ kũrĩ mũndũ wakĩhĩtĩria? Hakuna. You are just saying the truth. No rĩu wauga ũguo, ũgatuĩka we ndũrenda gũkorwo na social calmness. Rĩu ũkabrandwo wĩ mũndũ ivo mũno, yeah. Nĩ wega andũ maheane space. Yeah, sure. Na tondũ maũndũ maya mothe marĩ thĩinĩ wa constitution itũ nĩ metĩkĩrĩtio rĩ, let it happen. Ĩni. Bata nĩ andũ matikarumane. Tũgĩtwarithia na mbere kuma hau Faris Jane akinyia, nĩ tondũ ndeto ĩyo arĩrĩria he handũ ĩrokire ĩraciara maciaro. No mbere ya tũkinyĩte hau, reke twambe tũthiĩ ngathĩti-inĩ karatathi ka namba 1, tũmũrĩke maũndũ megiĩ marĩa mũno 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 makĩria mũndũ gwĩtwo Faris Jane ahũragĩra ndebe, na nĩ maũndũ megwĩtwo gĩthomo. Na tũkerwo atĩ nĩ kũhithũkĩtio atĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC ũgũkorwo ũkĩhũthĩra ciringi birioni 676. Ĩ, na tũkerwo atĩrĩrĩ, gũkorwo tũkĩiga arutwo thukuru nĩ irathi kana thukuru citũ nĩ gũkorwo ikĩbatara mbeca. Schools need the money between now and June next year nĩgetha makorwo makĩhota kũrutithia wĩra mĩtaratara ĩno ya gĩthomo. Tũngĩhiũka karatathi ka namba 4, hau ndeto ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtio na njĩra nene mũno makĩria, na mũno makĩria tũkĩrora mendekithia marĩa marakorirwo makĩrekererio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Professor Munavu. Yes, ũririkane Professor Munavu nĩwe ũkĩrĩ na ũrakĩtongoria timu ĩrĩa ya ĩretwo Presidential Working Party on Education Reforms. Na Maina, reke ngwĩre, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Professor Munavu, ngwĩciria is one of the best brains we have in the country. Koguo nĩ mũndũ ũkwenda gũthikĩrĩrio, nĩ tondũ nĩ atuĩkĩte vice chancellor wa ngwĩciria institution ithatũ thaa ici. Na nowe founding chairman wa council ya kũrĩa ũguo Laikipia, so Laikipia University. So nĩ mũndũ ũkwenda athikĩrĩrio, no rĩu nĩ ũrakĩona nĩ kũhithũkĩtie atĩ 670 676 billion nĩ irendekana. Imagine. Na nĩ igĩtinangĩtio ũrĩa cigũkorwo igĩtũmĩrwo. Hena 146 billion cigũkorwo igĩkĩrwo thĩinĩ wa primary education, na nayo 53 billion ĩkorwo ĩgĩkĩrwo thĩinĩ wa junior schools, 194 billion to senior schools. Ici nĩ iria twendaga rĩu, secondary cia No kawaida. Rĩu senior ndĩrĩ ĩragĩũka. Koguo nĩ kwĩharĩ, nĩ thabarĩ ndaya. Ĩno yanjagia na ikinya rĩmwe. Nĩho hau ndĩrauga atĩrĩrĩ Maina, what we are now calling the senior school nĩ no gũconvertwo igaconvertwo. It's the normal secondary schools that we have, tondũ no ũkĩririkane junior schools nĩ iria ciakĩgarũrirwo class 7 na class 8, mũgatuĩka rĩu nĩ waingĩra secondary school, rĩu wĩ junior school. Nĩ ũgakĩona ũrĩa Nĩ ndĩrona itinangĩtio. nĩrahũthĩra mbeca nyingĩ Itinangĩtio. mũno nawe. Ĩĩ, we mbia ici nĩ nyingĩ. 194. Tondũ bilioni ũngĩtara Maina rĩ, it's a lot of money. Na nĩ ũrakĩona kwĩna training ya arimũ, probably ici nĩ mbia iria igũgĩthiĩ teachers college, bilioni 214, cithiĩte ũguo, cithiĩte ũguo. Nĩ ndĩrakĩona harĩa andũ aitũ a university na kũrĩa TVETs, nao university nĩ magũkorwo makĩheo 154 billion. Kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ Maina, niĩ ndĩreciria the trajectory we are on, nĩma gĩthomo nĩ expensive, but the trajectory that we are on nĩ njega mũno, nĩ tondũ na nĩkĩo ndĩrakwĩrĩte, tondũ nĩ kũrakĩrĩ na even that recommendation gũkorwo na kanjũ ĩmwe ĩrĩa ĩrĩroraga maũndũ ma gĩthomo. Nĩkĩo o president aingĩra rĩ, ndagagĩkorwo atĩ wĩra ũrĩkoragwo nĩ gũ-form commission ĩngĩ before even we start implementing maũndũ marĩa maproposĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Professor Munavu na team yake. Ũgakora atĩ nĩ twagĩa na commission ĩngĩ yoka na other recommendations. Nĩ ma gĩthomo nĩ expensive na mbia ici nĩ nyingĩ, but niĩ nĩ ngwĩra Kamaina, if we want to make sure that country ĩno nĩ yathiĩ na mbere, we must be very intentional na ũkũria wa andũ arĩa magoka kuoya bũrũri ũyũ rũciũ, nĩ tondũ if they are not well prepared, then there is no need even for creating the future of this country. Sure. Ningĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũria brain icio rĩ, kana ciana ici iroka, nĩ rũciũ rwitũ tũrakũria. Na nĩ rũkwagĩrĩra. Nĩ rũkwagĩrĩra. Nĩ rũgũkorwo no nginya twage rwĩ kũrora the rwega. amount of money thaa Ĩni, ici. ĩni. No tũrore the return thutha wa On ihinda investment. rĩigana. No thĩna mũnene akoretwo arĩ Faris Jane, nona gĩthomo mbeca iria twahũthĩra, 676 billion mwaka ũmwe. Then tukaigua atĩrĩrĩ, in that one year, andũ arĩa othe ma graduate thĩinĩ wa universities, gũtirĩ handũ tũngĩmatwara. That is a problem, na nĩ ma nĩ thĩna mũnene mũno, na ngwĩciria most rĩrĩa ũraigua gũgĩ campaign Maina, campaign cia 2013 nĩ wakĩiguire nĩ twa promisirwo 1 million jobs. Tũtirĩ twaciona. Then again, come 2022, president ũrĩa wĩkuo na nĩ magĩtu promisĩte 1 million jobs hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tena arauga nĩ makũrora maũndũ ma young people. But niĩ ngwĩciria Maina, ona gũgĩtuĩkaga atĩ nĩ tũraigĩrĩra government mũrigo ũyũ wa kũ make sure atĩ andũ aya mauma thĩinĩ wa ma university nĩ mona handũ mangĩingĩra, also nĩ kĩndũ very very important andũ rĩrĩa me thĩinĩ wa university mabundithio ũhoro wa wonjoria, entrepreneurship, tondũ ti ithuothe tũngĩiganĩra mawĩra marĩa maracreatwo nĩ government. Nĩ ngwĩrĩte rĩngĩ na rĩngĩ atĩ nginya government expenditure yo yenyewe, iria ciĩtagwo recurrent expenditure, mĩcara ĩrĩa ĩrĩhagwo andũ, nĩ kĩndũ kĩmwe kĩratũhinyĩrĩria mũno as a country, nĩ tondũ twĩna andũ aingĩ na wĩra ũrĩa wĩho nĩ mũnini. So ũkona hatirĩ na probably that Gũtirĩ mĩeke ya mawĩra kũu. Gũtirĩ mĩeke ya mawĩra. But niĩ ndĩreciria andũ kũngĩkorwo na a good environment ya kuonjorithia, atĩ mũndũ agakorwo no aige kabiacara gake kanini na andũ matigagĩke Worldcoin, mũndũ wa maũndũ mataramenyeka ũrĩa marathiĩ, mũndũ agakoragwo ena gabiacara gake kanini arona kĩndũ, Maina, bũrũri ũyũ ũngĩthiĩ wega mũno, because ũngĩrora nginya ta country ingĩ rĩ, to kũndũ ta America rĩ, it is not that government nĩ ĩhete andũ aingĩ mawĩra, but nĩkĩo ĩtagwo America, nĩkĩo ĩtagwo land of opportunities, nĩ tondũ wathi kũrĩa nĩ ũkũhota gũikara wega, nĩ ũraigua gũtirĩ na thogothogo, ũrute kawĩra gaku kanini karĩa ũngĩona, then ũhote gũthondeka kĩndũ gĩaku. Nĩ ngoragwo ngĩ challenge ma university maitũ, na nĩ tondũ o ũguo ũroiga kũheana mĩeke kana mathomo marĩa tũrathomithia, nĩ tondũ tarĩu tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mĩako, tuonaga tũrarehe ĩno university UN ndĩthomithanagia ũhoro wa mĩako ĩno. Ĩni civil engineering. Ĩno no wonaga nĩ ma tũtimaheaga mawĩra, tondũ nĩ kũrehe tũrehaga andũ arĩa mangĩruta wĩra. Thaa ici, Faris Jane, tũraria ũhoro wĩgiĩ ng'aragu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Twĩna ma university maigana ma ũrĩmi? Ma ũrĩmi. Marĩa mathomithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi. No nĩ atĩa mekaga? You see, Yeah. haha heragwo sijui walk the talk. Walk the talk. Walk the talk. No gũkũ I think tuthomaga tũrĩkie. Twĩna problem, Maina, na nĩ ndakwĩrire na nĩ njũĩ nĩ wĩrĩga kũni challenge that ũkĩnjĩra atĩ ma university maitũ no nginya makorwo magĩkunũka, nĩ tondũ ndũngĩkorwo ũgĩbundithania entrepreneurship na mũtirame practice kũrĩa thĩiniĩ, atĩ mbia cioka nĩ ciaikio gũkũ, nĩ ciaikio gũkũ, mbia icio nĩ ciathira. But ngwĩre, Maina, there are some of the universities makoretwo makĩhota gũkorwo mena very good people, because maũndũ maya bado nĩ mara depend andũ arĩa mahetwo ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa ma university. For example, ndingĩkũhe example ĩmwe haha ũguo, Technical University of Kenya, andũ arĩa mekaga mechanical engineering. Rĩru ha. Ĩĩ, haha ũguo, ĩno yarĩ former Kenya Poly, kũrĩa ngĩthomeire. Andũ arĩa mekaga mechanical engineering, tondũ nĩ ũrakĩmenya nĩ tũbundithagio ũhoro wa gũthondeka mbũrũti na nati na indo icio ingĩ ciothe, department chair athire kũrĩa SGR akĩra andũ acio, "Niĩ ndĩrenda mũhe tu tender ĩmwe peke yake, ndĩmũthondekere mbũrũti iria mũkoha nacio SGR ĩno." Na tender ĩyo ĩgĩũka harĩa na ũkona atĩ student aingĩ nĩ moirwo. Most of those students mathondekire nyamũ icio, Maina, right now they are working in big companies in Sweden, tondũ nĩ mahotire gũkorwo makĩ gain new experience. But ũgakora atĩ bado kũrĩ ona andũ makĩrĩ kuo makoragwo mahetwo tũturwa twa ũtongoria, but then again no kũiguaga wega magĩtwo sa Ĩĩ, sir. Magĩtagwo director, but there is nothing to the name that mangĩũka monanie na gũkũ nja. Ũguo ũhoro wa ũrĩmi nĩ ũronire mũthenya ũngĩ nĩ tũratwarire almost 40 students kũrĩa thĩinĩ wa Israel magathome mĩeri 11. We are hoping that andũ acio nĩ magũcoka moke, tondũ mararĩ ĩrarĩ partnership ya government ya Israel na University wa Egerton. Moke nĩkĩo nao monia yangĩ, angĩkorwo kwĩna technology kũrĩa Israel maratũmĩra rĩ, you will be amazed, Maina, ũiguĩte atĩ Israel ĩrĩ in the desert na ndũngĩigua ũhoro wa ng'aragu. Ithuĩ gũkũ tũihũrĩtie mĩtitũ, njũĩ twĩ nacio, tĩri mwega twĩ No naguo, kũrĩa tũraga. na andũ aitũ no kũrara mararara marĩ ahũtu. So sad. So ũkona there is a difference there, na nĩ mindset itũ twagĩrĩire gũcenjia thaa Na ici. na leadership ĩkorwo Ĩkorwo ĩrĩ serious kidogo. Let us walk the talk, o ũguo wauga. Sure. Yeah. Aya, reke tũthiĩ mwena ũngĩ o tũrĩ o hau. Thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩdeploy atĩ specialized forces nĩgetha gũkorwo makĩng'ethanĩra na itoi cia Al Shabab mwena kana icigo-inĩ cia North Eastern, mũno makĩria nĩ tondũ wa kũgitĩra arutani. Ningĩ ngona mũnavu karatathi ka namba 5 nĩ araria ũhoro wĩgiĩ clean up bursary funds na agakiuga rĩngĩ mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka ndũkoragwo wĩ mwagĩrĩru, na ũguo no kũrabatara gũkorwo gũkĩnyabarwo kũu wega nĩgetha maũndũ megiĩ ungumania, tribalism, maũndũ macio mothe makorwo makĩhũranwo namo. Na nĩ mamaina, tondũ basarĩ onawe nĩ njũĩ thaa ici, basarĩ ya hau hanyu, mũndũ ũrĩa wonaga ĩrĩa nene nĩ ũrĩa ũyaine wega biũ na MP. Ũkamĩkora atĩ ĩheagwo the most undeserving person, the most connected person. Na noguo professor maikara na timu yake meka research, noguo maronire. Na no ũririkane, Maina, nĩ njarĩtie maũndũ macio maingĩ haha mũno mũno, nginya ngoria atĩrĩrĩ, tondũ twacenjia funding model ya universities rĩ, na bursary ĩrĩa wĩ hakuhĩ na MP nduonaga rĩ, na ĩno nayo gwatuĩka andũ maikare Nairobi, ũthiĩ ũmere mathĩna maku, nona nĩ hakũkorwo hena thĩna, and that will also present a challenge. No professor ũguo arauga, niĩ ndĩretĩkanĩria nake 100%, nĩ tondũ no nginya tũkorwo tũgĩka clean up ya systems citũ. Gwatuĩkire atĩ mũndũ thaa ici wenda gũtonga, the easiest way wenda gũtonga, Maina, rũgama gĩtĩ kĩa ũteti. Na nĩ ũĩ in leadership, mũndũ ũgwĩtwo Winston Churchill augire atĩrĩrĩ, if you can only get rich in politics if you are crook. Ĩ angĩkorwo wĩ mũitũ rĩ, you can, Okorwo wĩ you will get rich, nĩ tondũ haha wacagũrwo nĩ andũ ũmateithie Ũmatungate. Na andũ mathĩna marĩa menamo, Maina, ũrĩ we ũkauma nginya gĩtĩ-inĩ kĩu wĩ mũthĩni gũkĩra ũrĩa waingĩrire. Na no nginya tũcokie kĩrĩa hau, tondũ rĩu ũkoraga basarĩ mbia ingĩ nĩ ciora, ingĩ nĩ ciheanirwo na a lot of tribalism, a lot of nepotism, atĩ ũkorage andũ a family ĩmwe mahetwo, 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 even the most undeserving person ũgakora nĩ ahetwo, na mwana wa mũthĩni kũrĩa thĩ rĩ, ũgakora no arĩ o mũciĩ probably akĩhũra kagoto, nĩ tondũ nĩ agire even that opportunity ya kũheo bursary ĩyo. So no nginya tũcenjie systems citũ, Maina. Nĩ no nĩ ĩgirwo kũmũrĩkwo werũ. Yeah. Ah, rĩu nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na recommendation icio cia mũndũ gwĩtwo mũnavo. Reke tũcoke thutha kidogo. Tũthiĩ karatathi ka namba 2, tondũ harĩ na ũhoro. Hena ũhoro. Ĩĩ, karatathi ka namba 2 kararia ũhoro wĩgiĩ World Coin. Kenya ĩratuĩka atĩ nĩyo it has become the first country to fully suspend the operations of Worldcoin. Nĩ bũrũri wa Kenya kana thirikari nĩ yarũgamirie mũtaratara ũyũ ũrathiaga na mbere, mũndũ aratwaraga o ritho haha nĩ KICC. Ĩĩ, nĩ KICC. Ũratwaraga o ritho KICC ũkainũka na 7,000. Bas. Rĩu mũtaratara ũcio nĩ ũrarehire githĩ ndũkuona umati wa watu hapa? Andũ nĩ aingĩ mũno. Aya othe metereire monanie ritho maheo mbeca. Na nũĩ aya nĩ ayuthi maina. Aya tirĩ mũndũ mũkũrũ, reke twarie ma. Koguo wa mbere government no nginya ĩrore ũndũ ũyũ in the prism ĩrĩa ĩho na ũrĩa maũndũ maikarĩte. Ndũngĩkorwo atĩ nũĩ rĩrĩa ũrascanwo your eyeball nĩ data yaku yothe ũranengerana, nĩ tondũ ũririkane system iria ciroka maina in the future nĩ system igakorwo rĩu no hĩndĩ tũkinyĩte ha fingerprint, atĩ fingerprint yaku ĩngĩthiĩ Ĩĩ, nĩ ũramenya nginya mbia ciaku cia Ciothe. M-Pesa no korwo ndũrĩ. Ciauma. So ciathiĩ rĩu ũguo system ĩrathiĩ developete rĩ, no ũrĩa technology ĩrathiĩ ĩkĩdevelopaga rĩ, eyeballs nĩcio rĩu mũndũ arĩthiaga agascan ũguo. Nĩ wonete even in probably in some of the movies that kũrĩ safe cihingũragwo na mũndũ kũrora, ũkarora kamũrĩko ũguo. Ĩkahingũra. So data ĩno ĩroywo ũguo maina rĩ, na nĩkĩo Kenya has become the first one, but ũmenye ũhoro ũyũ ti atĩ nĩ hĩndĩ wambia, na Kenya tiyo ya mbere gũkorwo na problem na andũ aya a Worldcoin. Kũrĩa ũguo Europe nĩ kũrĩ na a lot of jitters, kũrĩa na nĩkuo kambuni ĩno ĩyumĩte. Nĩ kũrĩ na a lot of jitters tondũ andũ nĩ marorania data ĩno ĩroywo arabu ĩgũtũmĩrwo atĩa, how will it be used? No andũ aya a Worldcoin nao makĩaria, makĩgeria probably gwĩ protect from the rage ya andũ na kũrĩrĩria ciũria ta icio, marauga atĩ maroya data ĩno nĩ tondũ in future we will need gũkorwo tũgĩthutũkania mũndũ, a real human being, na AI. No ũririkane maũndũ ma AI nĩ magĩthiĩte na makongerereka mũno. Mũthenya ũngĩ nĩ kũraumire nyamũ ĩno ĩrandĩkĩra andũ nginya assignment ciao, ĩretwo Chat GPT. Nĩ ũkĩonete nginya atongoria a thirikari magĩthondeka post ciao, some of them nĩyo maratũmĩra. So we technology itũ nĩ ĩthiĩte na mbere mũno maina. But then again no nginya tũkorwo tũkĩyũria nĩ tondũ data ĩno yathiĩ ũguo rĩ, yathiĩ kũ? In fact nginya kambuni ĩno kũrĩa ĩrĩ situated kũrĩa Bavaria, Germany, East Germany, the data protection unit ya Bavaria nĩ ĩrathũrima kambuni ĩno nĩ tondũ nĩ ĩrorania data ĩno muoyo ũguo rĩ, na mbia ici mũrahe andũ mbia nyingĩ ũguo rĩ, karĩ kĩ mũngĩkorwo mũgĩthiĩ gũtũmĩra na data ĩno? Nĩ tondũ no nginya twĩyũrie maina, gũtuĩkaga thamaki ĩtegagwo na kĩrĩa yendete. Mũkenya ũmũthĩ kana mũndũ wa kawaida nĩ mbia arabatara. Nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ akũhe 7,000 for scanning your eyeball? Imagine. No nginya twĩyũrie kĩũria kĩu maina. Na no wega to fault the government tondũ mũtaratara ũyũ ti hĩndĩ wa wĩna thikũ cigana ũna ĩĩ ĩĩ na kũrĩ andũ marakorirwo moyao maitho mũno. Nĩma. Koguo no wega nginya Kindiki atwĩre atĩrĩrĩ, then nĩ tondũ wa harĩa marakinyĩtie rĩ, information ĩyo megwĩka atĩa nayo? Na ona ndikwendaga gũthiĩ hau maina, no rĩu tondũ nĩ wa kĩhahutia rĩ, reke twarie ma. When I was listening to the CS wa Interior, Professor Kindiki, na ũgathikĩrĩria our CS wa ICT, Professor mũndũ ũgwĩtwo Dr. Eliud Owalo, ũka realize atĩ government ĩno gũtirĩ mũndũ ũraruta wĩra na ũrĩa ũngĩ maina. Ĩno tũreta the one government approach, ndireciria nĩ ĩrahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo CS Owalo orio ũhoro wa Worldcoin augire this company is ĩra operate in the country legally, maũndũ mothe nĩ maroranĩtwo namo na gũgatuĩka ĩ sawa. Nĩkĩ kĩngĩtũma atĩrĩrĩ few days later mũke mũrũgamie, mũ suspend all the activities? Angĩkorwo nĩ muoĩ ĩra operate legally rĩ, mũtikĩreke andũ basi mascan eyeball ciao. No maina nĩguo ndakwĩra that some of these leaders, they are not working together. Ũgakora government ũyũ areka maũndũ make, and it's not the first time. Nĩ ya nĩ ũkĩonete nginya CS wa health akiuga OCS fulani no nginya acenjie athiĩ kũndũ kũngĩ, na that is just overstepping in their mandate tondũ ti wĩra wao. That is not her No work. ndũ andũ aingĩ maheo hinya nĩ mambũrũrũkaga. Bas, rĩu ũcio nĩ nĩguo mendaga thĩna. kuonania badala ya kuserve. Rĩu mendaga kuonania I'm the boss. Rĩu nĩ Rĩu nguga. rĩu nĩ ndĩrauga Ũngĩmwĩta andũ othe Michael- mathikĩrĩrie. Ũngĩmwĩta kĩhumo wage gwĩkĩra sa Wage gwĩkĩra kana mũhecimiwa arigagwo ũcio nĩ ũreta we. Agũkũrora ũguo. So we have that problem. Na nĩkĩo ona mũndũ ũgwĩtwo Wetangula, tondũ nĩ akĩ nĩ arakĩaririe kũrĩa thĩinĩ wa bunge na arauga government no nginya ĩkorwo ĩgĩtũhe one statement ĩrĩa ĩ harmonized. Tũtirenda kũigua CS wa interior akĩrũgamia maũndũ mwena ũyũ na CS wa ICT arauga maũndũ me sawa mwena ũyũ ũngĩ. So ũmũthĩ thaa 8:30 mũndũ ũgwĩtwo majority leader, Honorable Kimani Ichung'wa, agĩrĩire gũ present government statement ũmũthĩ at 2:30. Nĩkĩo twĩrwo atĩrĩrĩ, Tondũ thirikari nĩ ĩmwe. Ĩni, thirikari nĩ ĩmwe. Mũtigaoke mũgũtwĩra atĩ ũyũ ndamenyaga, ũyũ nĩ amenyaga. Atĩ anga ũyũ kĩ Na data itũ nĩ thire, nĩ yathiĩ Germany. Na tũmenye kana he mũndũ ũngĩkorwo onetwo kando, tondũ mbeca ici ikĩrĩ nyingĩ. Mbeca ici nĩ Angĩkorwo nyingĩ mũno. Mũkenya akaire nĩ akorwo nĩ mũgwanja mũgwanja marĩte raini rĩ. You can imagine kũ na nĩwe nĩ ũkĩũĩ. Tũtige kwanĩrĩra kĩratathi ka namba 6. Naona kũhũrwo buti ya Subaru. Kĩratathi ka namba 6, Kenya Kwanza rĩu nĩ ĩrehete marĩtwa mayo marĩa magũkorwo magĩikara thĩ kamĩtĩ-inĩ ya andũ a 10 ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtongorio nĩ Obasanjo, ũrĩa wakĩrĩ president wa kũrĩa Nigeria. Na timu ĩno ya mwena wa Kenya Kwanza ĩgũkorwo ĩgĩtongorio nĩ majority leader Kimani wa Ichung'wa na mũrunawe wa kũrĩa Senate, Aaron Cheruiyot. Oroho nĩ gũkorwo ĩkĩrĩ na governor wa kũrĩa Embu, Cecily Barile, na East Africa Legislative Assembly Yala MP Hassan Omar, na mũtumia mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Bungoma, Catherine Wambilianga. Yes. Maina, no ũririkane ndakwĩrire rĩrĩa gwabomirwo timu ĩrĩa ya bipartisan, ndakwĩrire niĩ ndona thĩna mũnene mũno because mũndũ ũgwĩtwo George Murugara was just a first time MP na ndũngiuga atĩ mũndũ ũcio wamũthikĩrĩria akĩaria, ndũngiuga na kinyi atĩ araria on behalf of the president. No rĩu ũkarora timu ĩrĩa rĩu thaa ici selectĩtwo rĩ, nĩ andũ mũndũ ũcio angĩaria ũndũ rĩ, nĩ ũramenya ndarĩ haraihu na ũrĩa president onake angĩkorwo akiuga. Nĩwona, tondũ ũngĩrora mũndũ ta Aaron Cheruiyot, mũndũ ũgwĩtwo Kimani Ichung'wa, those are nĩ athiritwo a hakuhĩ mũno na president. So ona magĩthiĩ harĩa mĩario gũikaranĩra thĩ kunanĩra njũng'wa ũrĩa makũ decide, probably it's more likely ũguo noguo president angĩenda gũthiĩ. So ngeciria probably nĩ tuona gaceneni nĩ tũkũhota rĩu gũkorwo talks igĩthiĩ na mbere na gũkorwo atĩ maũndũ kadhaa nĩ mahutĩrĩrio. Kĩrĩa ithuĩ twagĩrĩire kwĩyũria, Maina, rĩ, tondũ no wega gũkĩyũria tũrĩ andũ a kĩrĩma, andũ aya mathiĩ, andũ aya macagũrwo kuma mwena wa Kenya Kwanza, mathiĩ harĩa gũikara thĩ nĩ ũndũ wa kũ-discuss interest cia mũndũ gwĩtwo President William Ruto, na timu ĩno ĩngĩ ya Azimio nayo ĩrathiĩ gũikara harĩa thĩ kũ-discuss interest cia mũndũ gwĩtwo Raila Odinga, na tondũ nĩ twarĩ ho mbere, nĩ tũĩ ũrĩa gũthiaga rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ akũhewo development mwena wake na probably some other benefits. Mũndũ ũgwĩtwo president nake, he will do the same. Ithuĩ andũ a Mount Kenya tukagaya kĩ? Na nĩkĩo niĩ ndĩna thĩna kidogo. No nje gũkorwo ndĩna thĩna mũno na mwena wa thirikari, tondũ nĩ monania goodwill harĩ mũgĩkũyũ, nĩ matũhe gĩkũyũ igĩrĩ. Ĩ, nĩ matũhe agĩkũyũ erĩ. No ũngĩcũthĩrĩria mwena wa Azimio, andũ acio maratũimire mũgĩkũyũ ona ũmwe. Tũtinona mũndũ ũngĩrũgama hau Nĩma. oige angĩkorwo mũgĩkũyũ ndarekirwo 1 2 3, ona Raila Odinga ndagwĩkirwo 1 2 3, nĩ ndarega. Na rĩmwe nĩ wega tũgetaga gĩciko gĩciko, tondũ tũĩ these are interests Nĩma. iria iratwarwo metha-inĩ. Na ũguo ndĩona kanyita, ndĩona gathĩna kidogo na selection ya mwena wa Azimio. Nĩma, ona ithuĩ personally twĩna thĩna kidogo, Maina, because nĩ tũrahopaga atĩ SG wa kĩama kĩa Jubilee nĩ agũkorwo agĩkĩrwo mĩario-inĩ ĩrĩa, but nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo our party leader, ũrĩa nĩwe the former chairman wa Azimio Council, tũrahope onake nĩ mũndũ very well kĩrĩa consulted on this issue. Tũrakĩhope nĩguo tũkũhota kuona mwerekera ũrĩa mĩario ĩno ĩgũtĩki. No niĩ, Maina, niĩ nĩ ngũ insist that ona twathiĩ gũikaranĩra harĩa njũng'wa thĩ, reke tuone atĩ interest cia Mount Kenya nĩ ciaroranwo nacio. Tondũ ona aya twaheagwo agĩkũyũ erĩ rĩ, nĩ tũĩ mwena ũrĩa magũkorwo makĩaria. Magũkorwo makĩdefend thirikari. Na ũguo rĩngĩ magũkorwo makiuga aca, Raila tũtikũmũne gĩkĩ, tũkũmũne gĩkĩ. Tũkũmũne gĩkĩ. Ũguo tũraigua waiga, ũguo waiga mũgĩkũyũ nake atĩ Mũgĩkũyũ nake maũndũ make meha, because that is very important, Maina, tondũ ũngĩrora ngwĩciria thĩna witũ wa andũ a Mount Kenya, ithuĩ twĩna mathĩna maya merĩ macio mangĩhingio. Ona mwenda gũtua Mũngiriama president, we don't have a problem with it, angĩkorwo nĩ tũgũkorwo na fair representation kũrĩa thĩinĩ wa bunge. That is one. Nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Simon Kĩng'ara, mheshimiwa, atige kũ represent andũ half a million thĩinĩ wa bunge. Tũkorwo na just Nĩaragia kana aragĩrio kũrĩa Rũirũ? Yaragia once in a while. Ndũkĩanĩrĩre iguiwo. Erĩga gũka harĩa Rũirũ ĩndĩ kwarĩ na event ye. Andũ makĩrĩ ahũtu kidogo, no nĩendaga kũmera magĩ support government, andũ magĩkĩrega, because mũndũ mũhũtu, Maina, ndakwĩrire, Amba mũhe he irio. can only see God in form of bread. Amba mũhe irio. Ĩ, amba mũhe irio. Ng'aragu ndĩngĩhoywo. Ta rĩu gokĩte na marori ma mĩgate rĩ. Bas, Ũguo nĩ thirikari andũ nĩ yaheana. mangĩamũthikĩrĩirie kana mĩtu harĩa wambe ũheane mĩtu, andũ mamenye ũmũthĩ tũtikũrarĩra. Kabisa. Rĩu twĩrĩ ũhoro wa government, nĩ tũgwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria. Na hau ũgũkĩire, reke nyingĩrĩrie oho. Ingĩrĩra oho, Nĩ tondũ Maina. ndarora maũndũ matano marĩa mareranwo haha rĩ, ũndũ wa mbere nĩ reconstitution kana ũthondeki wa kamĩtĩ ya IEBC. Ũndũ wa kerĩ ndĩrona implementation of the two third gender rule. Ũndũ wa gatatũ ndĩrona nĩ official office of official opposition, opposition leaders of official office. Koguo nĩ wabici ya mũng'ethanĩro. Ya mũng'ethanĩro. Na ngona ũhoro wĩgiĩ CDF. Ũcio nĩ wa kana. Wa gatano rĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ obici ya Mudavadi. Wabici ya Mudavadi ya prime cabinet secretary. Ngoria, haya, twĩna rĩmwe tũrĩ ũrimũ, tũroiga Nĩma atĩrĩrĩ, nĩma, Maina. Kĩndũ Ũrauga mabiũ. Kĩndũ tũtarenda rĩ, no nusu mukate. No nusu mukate. No nĩ twaheana maũndũ matano. Gũtirĩ handũ ndona hena one man, one vote, one shilling. Hatirĩ. No macio mangĩ matano marĩa marĩ BBI-inĩ na nĩ twateanĩirie mothe na nĩ gĩthiĩ rĩ, twakĩrega ona maya mangĩ kũmekĩra thĩinĩ wa discussion citũ nĩkĩ? Na nĩ twekĩra wabici ya opposition ya cabinet, Musalia Mudavadi nĩekĩrwo. Baruya nĩ twamasort, mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ twamũsort. Mũgĩkorwo focus na nusu mukate, nĩ nuthu mũgate wa nakũ? Na ndũratũteithia mũgate ũyũ, na nĩkĩo ndakwĩra, Maina, niĩ haha ũguo, ona twathi kwaria, tondũ ona twĩna Gĩkũyũ erĩ rĩu metha-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani Icũgwa na mũndũ ũgwĩtwo Cecily Mbarire, governor, angĩkorwo gũtigũkorwo na talks ya fair representation na just distribution of resources, ithuĩ andũ a kĩrĩma gũtirĩ ũndũ maratwĩra. Mĩario rĩu nĩ gũtũma andũ Nĩ tondũ akĩrĩma moe ithuĩ mathĩgĩ. We don't care kana who becomes the chairman of the IEBC, atĩ bata mbia cigaywo kũringana na ũingĩ wa andũ. Ũtige mbia itige kũgaywo kũringana na ũingĩ wa ithaka, nĩ tondũ mbia nĩ cia andũ kũhũthĩra, ti ithaka. Ti cia ithaka. Yes, na rĩu nĩ ithuĩ tũihũragia ikũmbĩ rĩrĩ rĩa bũrũri, Maina, no twetia rwĩga tũtahagĩrio na kameni. Ĩĩ, ndeto ĩyo no nginya tũmĩarĩrĩrie. No nginya rĩu ĩkorwo ĩkĩigĩrĩrwo No metha-inĩ. nginya ĩigĩrwo metha-inĩ. Yes. Ĩtuĩke part of the discussion. Ĩtuĩke part of the discussion. Na Mũgĩkũyũ haha nĩho agĩrĩire arũgame na erũme kĩni, auge angĩkorwo maũndũ maya merĩ tũtirarĩrĩria igũrũ wa metha rĩ, then ndireciria metha ĩno na nĩ yagĩrĩire gũkorwo ho. Ũmũthĩ Because twahĩtũkia haha, Maina, ũririkane already constitution itũ ĩkoragwo ũrĩa gũkoragwo ĩhana ne thaa ici nĩ ĩrĩkĩtie mĩaka 10. Twagĩrĩire gũkorwo tũkĩ review boundaries. Na rĩu thaa ici tũtirĩ na, already we are not even talking about that. Ũkona there is a problem there. Na ndeto ĩyo nĩ ĩkũbatara gũkorwo ĩkĩrwo, no to tũrĩ haha rĩ, no tũgũthiĩ na mbere na gũikia mĩhũa itũ. Tũkũmĩ discuss. Na ihenya, tondũ nĩ ndagĩka ta igĩrĩ ithatũ, reke nyambe mũrĩke karatathi ka namba 7, nĩ tondũ bataraitha nĩ ĩgũka. Na ĩgoka ĩna raithi mũno makĩria, nĩ tondũ nĩ 2500 mũhuko wa 50 kiro. Ĩĩ, na koguo nĩ yagũithio na mũtĩ mũgima. Nĩ yamũgũithio na mũtĩ mũgima. Na rĩu ona thĩna ũrĩa mũnene, Maina, rĩ, nĩ na my biggest concern nĩ atĩ bataraitha ĩno nĩ ĩgũkinyĩra mũrĩmi, nĩ tondũ tũrĩ anĩme thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ tũingĩ mũno. Ũiguaga nĩ yora, nĩ ĩgĩthiĩ gũ transportwo rori ng'ima, trailer ng'ima nĩ yora, na tondũ nĩ tũtete indo ingĩ before na tũkaga gũcikinyĩra rĩ, ndireciria ona andũ arĩa matũiyaga thaa ici marauga, "Ah, aya ona no tũmaiye, gũtirĩ ũndũ kũndũ mangĩtũtwara." Ngũhope bataraitha ĩno nĩ ĩgũkinyĩra mũrĩmi. Kabisa. Tondũ hatirĩ bata ũiguage atĩ bataraitha nĩ ĩgwĩte, no woria andũ kwanyu gĩcagi kana nĩ mamĩonete rĩ, magakwĩra ĩyo tũramĩona kũu matithi-inĩ manyu. Tũmĩiguagĩra kameme. Aya, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩanĩrĩra ndeto ici. Ngathĩti ya Daily Nation, karatathi ka mbere na ihenya, ĩraria ũhoro wĩgiĩ make or break crisis talks. Ĩĩ, nĩ mĩario ĩrĩa twakorwo tũkĩaria igũrũ rĩayo, na ndakwĩra Kimani Ichung'wa nĩwe ũgũkorwo agĩtongoria mwena wa Kenya Kwanza, Aaron Cheruiyot, mũndũ ũgwĩtwo Hassan Omar, Cecily Mbarire na Catherine Wabirianga, mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka akĩnyitĩra mwena wa Azimio, mena mũndũ ũgwĩtwo Eugene Wamalwa, Opiyo Wandayi, Amina Mnyanzi. Mackenzie na Okong'o Omogeni. Yes. Na rĩu mĩario nĩ kuonania nĩ kwambĩrĩria hatirĩ rũtanganja, na mwena wa Azimio kĩnengerana matukũ ma mweri ũmwe nĩgetha ndeto ĩno ĩkorwo ĩkĩarĩrĩirio. Na ndeto ĩno nĩ tũrakĩrwo igĩũkĩte rĩrĩ nake mũthamaki wa bũrũri agĩthiĩ na mbere na gũconfront ũhoro wĩgiĩ high cost of living na njĩra ya bataraitha, na nĩ ndeto twakorwo tũkĩhutia. Ĩĩ, nĩ twahutia. Harĩ ingĩ tũhutie hanini rĩ, no ndeto ndona haha thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation, igoti kũrũgamia ũhoro wĩgiĩ ũtemi wa mĩtĩ. Rĩrĩ nake waziri arathiĩ na mbere na na kũũtetera. Ĩĩ, tondũ nĩ aretetwo kũrĩa thĩinĩ wa Senate, mũndũ ũgwĩtwo Waziri Soipan Tuya. Nĩkĩo akĩ explain, tondũ nĩ kũrehete warĩ mwarĩ mũno maitha. Tondũ no ũririkane tũkĩhinga mĩtitũ ĩyo rĩ, gũtiarĩ gũtheke. Ũngĩririkana tũkĩhinga mau rĩ, andũ ona nĩ mendete nginya gũikania igũrũ, nĩ tondũ andũ ma encroachĩte nginya mũtitũ, maingĩrage kũrĩa thĩinĩ, magatuĩka atĩ mararĩma, magaikara kũu. Rĩu nginya mũndũ nĩ erengeire hake, nĩ erengera rĩu haha, rĩu haha nĩ hakwa, haha nĩ hakwa, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. So no nginya tũkorwo tũkĩrorana na njĩra na maũndũ maya ma logging, nĩ tondũ no ũririkane president is also on the record hĩndĩ ĩyo ya mau, tũkĩrũĩra mau, akiuga mbura yumaga na igũrũ, ndiumaga mĩtĩ-inĩ, na gũkĩrehe thĩna mũno maina. But what I can say, nĩ tondũ tũkoragwo na type igĩrĩ cia mĩtitũ: tũkoragwo na mĩtitũ commercial na nĩ tũkoragwo na mĩtitũ indigenous. Kĩrĩa ingĩhoya nĩ atĩ ona government ya lift the ban on logging, to make sure atĩ ĩkorwo nayo ĩ very vigilant to make sure logging ĩno ĩra happen mĩtitũ-inĩ commercial peke yake, nĩ tondũ twahutia mĩtitũ indigenous, na of course nĩ tũkĩũĩ exactly what happens. Nĩ wĩiguĩte Prado ikĩnyitwo na gũkũ ciĩna mĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo sandalwood, ĩrĩa gũtarĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio gũkorwo agĩtema, ĩkanyitwo, ũkaigua Prado nĩ yanyitwo na sandalwood cia mirioni ta 10. So no nginya hau tũkorwo tũkĩrora mũno maina, nĩ tondũ angĩkorwo nĩ tũkũremwo nĩ kũgitĩra our indigenous trees, then ndireciria then it's wise kũ lift this ban on logging. No rĩu nĩ ĩkĩrũgamĩtio nĩ igoti. Nĩ ĩrũgamĩtio nĩ igoti. After LSK gũthi kũrĩa igoti-inĩ. Ĩragĩtũgũtagwo ta thara. Ĩrĩni andũ marakĩrenga kũrenga. Ĩratũgũtwo ta thara, ona mataragĩkoma, marathiĩ na shift. Rĩu maraikarĩte mũno matarĩ na kawĩra. Rĩu kũrathiĩ na Rĩu shift. Mararenga kũrenga maina. Tũrengi Power kwĩna kamwe saw no standby. Tũtirahurũka. Kahurũka gakĩongererwo maguta. Na hĩndĩ ĩyo kau kangĩ karurumio. Na kau kangĩ no kararuruma. Ti kwega. Ti kwega ona Na hĩndĩ tũkuga tũrahanda mĩtĩ birioni 15, no wega tũrore kana tũrahanda tũkĩmĩninaga, ĩ tũgĩtũgũtaga yothe, nĩ tondũ ũrĩa twahanda ũmũthĩ rĩ, ndũkũneneha rũciũ. Ndũkũneneha rũciũ. No ũkuoya mĩaka yaguo. Koguo to minimize on the rate ya kũrenga. Ya kũrenga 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 mĩtĩ. Kũrenga. Nayo ngathĩti ya The Standard, maũndũ marĩa ĩkĩrĩire ya ũritũ nayo ĩraria ũhoro wĩgiĩ round two talks flying to headwinds. Na nĩ tũramenya ũhoro wĩgiĩ nĩ kũrarĩ na mĩario ĩno ya bipartisan rita rĩa mbere, na rĩu twathiĩ ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ. Ndĩrona rĩu rĩ haha rĩ hena andũ erĩ mang'ethanĩire, hena William Ruto na hena Raila Odinga. Hau kĩanda ngona mwena ũyũ hena Kimani wa Ichung'wa na hena Kalonzo Musyoka. Mwena ũyũ ũngĩ nĩguo maũndũ maikarĩte maina, na nĩkĩo ndakwĩra, because we must always look at the bigger picture. The reason mĩario ĩyo ĩkĩrĩtwo harĩa mbica nene ya mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, it's because we are going to discuss their interest. Reke tũtikahenanie. Mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga arenda kũmenya kura icio onire 6.9 million rĩ, andũ ake acio, tondũ nĩ andũ metereirie atuĩke president rĩ, magũteithĩka atĩa? But then again, no nginya tũrore mũno hau maina, because hau nĩho ndakwĩra angĩkorwo ithuĩ na nĩ wakĩona hau, by the way, hatirĩ mũndũ atĩ tũrauga atĩ aratetera kĩrĩma, tũngiuga Hatirĩ. atĩ ũyũ nĩ akũrũgama na kĩrĩma. Then no nginya tũkorwo tũgĩciria wega, na haha nĩkĩo niĩ ndĩraugaga mĩario ĩno angĩkorwo nĩ ĩgũkorwo kuo, reke tũkorwo na ĩrĩa ĩtagwo constitutional conference. Ĩĩ, rĩu tũke mũndũ andũ mũndũ ume o kũrĩa umire. Wau we ume Mũrang'a, ũke ũrehe mathĩna manyu mothe, then mothe maigwo hamwe, tũrore what we can change right now na what we can change gradually. Yeah. Reke tũhutie karatathi ka namba 5, tondũ twendaga kwĩra Kenyans ũrĩa maũndũ maikarĩte na tũmere ti kũũru mũno. Na gwatuĩka bũrũri wa Kenya rĩu wĩ harĩa hagĩrĩire, na nĩ tũgũkorwo tũkĩona irio cia kũigana, ona no tũkorwo twĩna irio makĩria. Ĩ, na president akorirwo akiuga atĩrĩrĩ, kumana na mbura nene peke yake, bũrũri nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩgetha mĩhuko mirioni 44, compared to last years kũrĩa twagethire mĩhuko milioni 32. Yes. So ngwĩciria Maina nĩma that ona nginya ũngĩũria na kũu icagi-inĩ nĩ ũkũigua mbembe we nĩ ngũrũ, ona mĩtungo ndũrakĩrĩa na gũkũ nja. Koguo tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Nĩ thaa ingĩ nĩ twagaga probably kuona ta kũrĩ handũ tũtirithĩtio nĩ Ngai, but hau nĩ handũ hamwe tũrarutirwo nĩ tondũ mbembe yagĩa raithi, tiga rĩu nĩ the cost ya gũthĩithia nayo ĩgĩthiĩte igũrũ kidogo, but mũndũ ena mbembe nginya gatheri nĩ akwamba gũthondeka tondũ ng'aragu rĩu ĩkwenda ĩkahũrwo na kĩrĩa kĩho, na andũ a Nyandarua nĩ marakiuga minji na waru nĩ marĩmĩte ũrĩa kwagĩrĩire. So ngakĩhope atĩ bũrũri naguo ndũgũkorwo ũrĩ wa kũhũta, Maina, because that is our ultimate goal. Mũndũ ahũne, ahote gũkĩra kĩroko, athiĩ akarute wĩra harĩa arutaga, ake bũrũri, yeah. Hau nĩ hega mũno makĩria, gũtirĩ mũndũ ndagaikare mũciĩ ũrie no wega tũkorage hingo ciothe thirikari ya gwĩkĩra atĩa no ĩgũkũgwo nani rĩ, what am I doing? What am I doing? Ũreka atĩa? Tondũ ũreka atĩa gũkũria bũrũri waku? Ũreka atĩa gũkũria bũrũri? Yes. Okorwo nĩ kũhanda, we handa mbembe, eterera mwathani. Ĩni ndũngĩkorwo atĩ wĩna mũgũnda, Maina, na ndũrenda kũhanda, no nĩ nĩwona na nĩ ũkũnegena. Ĩni, na nĩ ũkũnegena. Rĩu no nginya twĩtĩkĩre atĩ mũndũ anyita itemi harĩa arĩ. Kabisa. Yes. Rĩu rĩ, hena riboti haha njega mũno, nĩ njega. Karatathi ndĩna ndagĩka ĩmwe, karatathi ka namba 3 ka ngathĩti ya The Standard. Yes. Hena mũtumia ũrateire mũrũme wa kerĩ. Ekĩte atĩrĩrĩ, nĩ mahikanĩtie na mũndũrũme mbere, no magĩtigana hĩndĩ ya 2006, rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mbara, agĩkĩhikio nĩ ũngĩ. Na rĩu tũrerwo atĩ a woman chased has chased away her husband of 4 years with whom they have a child to give room to her first, who went missing in 2000, 2006. Rĩrĩa kwarĩ mbara. Hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ mbara. Tũrerwo atĩrĩrĩ, okire gũkũ Nairobi gwetha mũthuriwe 206. Akĩmwetha, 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 rĩu amenye nĩ mĩaka 17 mĩthiru, akĩmwaga. Amwaga rĩ, na marĩ na ihĩ igĩrĩ na kairĩtu. Rĩu agũgĩka atĩa? Rĩu no ateire ũyũ. Akiuga rĩu ethe ũngĩ, etha ũngĩ rĩ, rĩu ũcio wa mbere ndaragĩũkire. Nĩ aracokire. Acokire. Na nĩ ũĩ constitution itũ rĩ, na our African society rĩ, Maina rĩ, nĩ supportaga polygamy, but mũthuri, mũtumia angĩkorwo na arũme kana akorwo na athuri erĩ kana makĩria, ĩyo nĩ ĩrĩa ĩtagwo bigamy. Nayo bigamy, it's not even supported in our African culture. Koguo rĩu mũthuri ũmwe no nginya akorwo agĩthengera ũcio ũngĩ, ona ciganagĩra stage nĩ ũndũ wa nĩ kweheranĩra. Kwehanĩra. Rĩu ngũririkana karwĩmbo kangĩ kainĩtwo ka Wairũ rĩ, mũndũ akĩhikania kana agĩhikania mbere mũirio harĩa mbere haha na atĩa? Ũria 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 Kĩnuthia, mathĩna marĩa Sam Kĩnuthia onete rĩ, matikanagũkore. Matikanagũkore. Tũithikĩrĩrie. Ndacokia ngatho mũno, Maina, na ngacokeria mwĩroreri witũ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambirie nginya hĩndĩ ĩno. Ndĩrona andũ aingĩ mũno nĩ matũma ngeithi. Ndĩrerwo ngũgeithie nĩ kanda ya kũrĩa kwanyu ĩtagwo Kevin. Ndũĩ, ndiũĩ kana nĩ ũĩ Kangarĩ nĩ kũrĩ mwene. Oh, Kangarĩ. Ũcio Kevin nĩwe mwene Kangarĩ. Anjĩra ngũgeithie mũno. Ngũgeithie mũno. Na mũirĩtu wa kũrĩa gwitũ Kiambu etagwo Joan Kĩriko. Othe manjĩra ngũgeithie. Umesalimika sana. Yes. Asante. Na kanda iho ĩtagwo Mike Chef. Mike Chef. Chef Mike. Oh. Rĩtwa rĩa wĩra rĩũke mbere. Chef. Chef Mike, Mike nĩ kũruga arugaga. Nĩ mwega mũno wa matenda macio ma catering na indo ta icio. So othe marũgamĩrĩre acio angĩ, na ndĩmũhoe harĩa mwathiĩ, ndĩmũhoere Ngai, kũrĩa mũgũthiĩ kũrĩma, mũrĩme gũkumia. Asanteni sana, mũgĩe na mũthenya mwega. Oho. Asante, Nawe Maina. ũkiumagara, mwathani akũrathime. Thank you nĩ Amen. tondũ wa gũka tũcire. Amen, amen, Maina. Thank you. Asante sana. Thiĩ naga na tigwo na gaiteithiria, tuonane mũthenya ũngĩ. Hau nĩho tũgũtirihĩra ciĩgiĩ njũkĩ mũhũngairwo, na nĩgetha kahinda gatarĩ coho tũkorwo tũkĩcokereria na kayũ ka rũrĩrĩ, tũnanĩre njũng'wa na atongoria na ciĩgiĩ kũraihu. Thank you. Ũrerorera Kameme TV. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo.